yugaga riria Nehemia athire kwa mbari ya Juda agikora ciana ciao citiraria ke Juda iraria ruga ya ndoriri amahorire na kimamunya njwiri bara ya mwiri na kimunya tumia njwiri kimoria inyu muri mbari ya Juda ciana cianyu menete ruga ya ndoriri atia uguo ni kuona ni mweciarithanirie na ndoriri akimamunya njwiri ukigera chance mwaha watu nywele atukatira mwaha kora murahunya mwaha watu nywele onakorwo tie nore kurai begoya ya kunyara na kigogona. The church is under attack. Ndamurire Sunday igire thiru ahonoki marauma kanitha magathie kwa ngomia ngagwatake agake okathie kwirwo orue tene uri thire wa shoguo na ndungiconoka mutumia miaka 50 ugathie gutengukira tuthuri tutarekaga ndwara tuthuri twa baki tutumia tungitwa kunta tutu twagage yes tene gwatanga kianga wethire wa shoguo gugucokerera ringi ikarai kwingai ura weke gongona kira gikirika. Oh my God. Tigana ina yondo ici ni mukungania gikuo na merimu ati shoguo to wajiko na we murwaru ni tondu shoguo ni ugite ritwa riake ritikana tore ritaruite kogo ukoruwe ore shoguo thire ndenda gukwira u shoguo no ritwa mwaciaga no ritwa tu mwetagwo rimwe mere ni tofauti wana mutihana ine wana mutigana iria thura wana kuja shoguo ndari shape marika mangu matiane shape wewe na shape na hips shoguo ndari ata wathi kuri hathire wana mago kora mere shosho ne shosho nie nere twetagwo rimwe shosho ndari muthomu ndari muthomu shosho ndari civilized ndari ugiukageria andu makomire te wathi kwariria komi shame on you cia komire ci ndakaru uguthi gukiria komi cia komete indakaru ikonine na inine muci mundu okeriria mundu gutwa Saulu okeriria u Samueli akerwa ndu wa kunjukiria nawe rucio we na ciana ciaku tugakoma nawe kou nironeka ni urenda ngomi muno tutarara na wewe usikie vizuri kama mimi ojera kina magura jera na guku urathi gukiria ngomi cia komete indakaru ikwira wanjiro kuja kambe bikam ige unforgiving na ngomi kene titikira kanira wacha walio lala walale tigai guthaka na kanitha tigai gwitukania thoma kanitha mweta time tukiota gukoro we priesthood na magogona wekagero kanitha ukiutuku wena gitamba yake alikia kia giro digwaku ekene kia dafora kemutwe rucio thisikai wa ho kenge okenikiwe mukurino wena maguto kuita mohuko wa heta ukurusedia ga yako no nginyo sema nina miruthi no nginyo tapu wewe kwanza wewe ni wasimu video cia muruthi kigogona kimwe kiabaga kuninwo wau makanitha yo hika kigogona bio ati akeke ako hika kira gitiga kuri itaba icio mwena cirane kumwera ringi na ringi waigua ni kuma priesthood undu wa mbere cokia gitamba ya nema niwe wagurie no ni warekire tukihutie rira twagitiririe maguta na tugikihoera ni giatikire gutuka giaku na nikio tutagwitagia bra ugithie tutie twagwitia hivi ugithie tutie twagwitia jacket ugithie no gitamba yo ugithie cokia wana gucokia ri gigukurira nyumba miruthio ni uturario horo wayo mume ni mwitukanirie muno mara we kwago pio ona thaici gukiri mundu ena mbugu kafe bagini kana nyororo nyororo ya kwigitira na ni araina haha tugwithijaga muno kurayama wende we gukira we thuthurie akokwenda kwa kwa heri koma akokwenda guthoma baptistry Jewish atungatiri aya bego kurisifu magusafu akwenda kwa isikai captain maha enda dio tuka tokoro kwenda kira banyorosa akokwenda kwa pastor kitai uthi uri ithio no menyerero tondu riri oro no amuona turathie matuini na tokinya tuigire ngari imwe tano guthi na Nairobi ha kuri meguthi na matatu kuri meguthi na personal kuri mekuoya nduthi kuri mekuhura maguru kuhura weru faina ni tukutaneko no means zero rathie nayo be careful o means zero le hodra na kwani gari personal drive carefully akone ko walk look right
Ndũgathiĩ gũkĩra baraka kĩrimũ. Any means you use, be careful. Ũrutani wa maheni, we on top. Mpinga Kristo, yambĩtie wĩra. Yes. Kanitha wa Kristo nĩ mũhũre mũno. Ũhũrĩtwo ũkahũrwo nĩ thirikari. Te thirikari no ĩhingũre Nairobi ĩhinge kanitha. Kanitha ti essential. Tumesukumwa sana. Nayo mĩrũthi ikamenya mũtire mũrũthi. Ndakũhe ũhoro wa gwakwa niĩ ndiendete ngui. No nĩ njũĩ ũndũ ũmwe. Mũciĩ ũtarĩ ngui nĩ ũthakagwo naguo. Tũikaraga na Bishop Muthee hĩndĩ ĩmwe kũu tũrĩ ithuĩ tu. Na he nyau yatũnyarirĩte mũno. Nyau yokaga o mathaa-inĩ mathaa ithano. Na nĩ yatũgiaga mũno. Ona kanyamũ tũngĩatigire ĩkeĩkĩra mwĩrĩ. Mũthenya ũmwe ndakarĩte ngiuma na kĩgera ndĩmĩke ũru. No harĩa ndathiaga gũikia nĩho Bishop Muthee arĩ. Tondũ neti agĩũka ũguo tarĩ yo. Akĩnjĩra mũndũ wa Ngai ndagĩtarĩ. Mena ũkĩnjĩke ũru. Rĩu ndiakĩmĩgũthire. No rĩrĩa ndagĩire kagui-rĩ, kagui tũgoka kũu-rĩ, manya ũyũ ndĩrĩ yakinya. I am learning something. Kwĩ maũndũ matagakũhutia kũringana na kĩrĩa wĩigĩire we. Eciua security. Ndaigua gũita maithori maingĩ mũno. Mũrĩtunyagwo indo iria icia goro. Kanitha nĩ mũkĩrĩre mũno. Andũ arĩa matũgia nginya kanitha-inĩ, arĩa matũra manyariraga hunjia, matikuaga. O mama preservaga makũgie kũu. No ũrĩa mwega, o ũrĩa tũrwo nĩ mũtungati, o ũrĩa mwega, nĩ ũyũ ũkomete haha ũmwe wao. Have already, since I met her, kuma rĩrĩa Ngai amũtũmire priesthood, agĩũka etĩkĩte mwĩtwo atĩ ũkĩnyita nĩtaitika. Niĩ nĩ anisavĩte. Secretary General nĩ mũĩ, in any organization, akoragwo the custodian of every document. Akoragwo signatory wa every transaction. Akoragwo principal, kana executive administrative officer. The legal advisor. The legal advisor. So, oyo ndikikiuga atĩ ndĩ mũnene wake, ndĩ mũnene wake mwena wa ũthĩnjĩri. Lakini hiyo mambo mengine si ni mkubwa wangu amelala hapa. Boss. Huyo ni mkubwa wangu amelala hapa. She is my boss. Si certificate cia kwa nginya cia kwa muro niyo signate. Kwa attorney general niwe huyo. So, I have lost a precious, a treasured lady, devoted.